Mwale wa maitu tiga gwetigera wa monae au tokinyete twirete na thina matwathitũkania ya kũrĩa na ikombe ũguo maigua ciana ciamenyire kũmatha kũrĩa na konyo twatũrio nĩ ngoyo ya igwe ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana tingena kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tariko rĩa kũnyua. Hello mwiroreri, ĩno nĩ tutorial ũrĩa ũngĩthaka one man guitar ya rwĩmbo rũu mwale wa maitũ by Kariuki wa Kiarutara. Rwĩmbo rũu kaingĩ ũthakĩirwo rwĩmbo kaingĩ no ũthake na key of G one man style. Progression ile ndathaka na G, ndathaka na C, ndathaka na D. So ndauma G ngathi C, D, C back to G. Ũguo nĩguo ndĩrathi. Na ngĩthaka nyamũ ĩno rĩ, ndĩrahũthĩra gatiki ka rĩrĩ ngĩthaka rĩu ndĩrathiĩ atĩrĩrĩ. Gatiki ndathiĩ atĩrĩrĩ. Ngathi bass, bass, bass down, up down, bass down, up down, bass down, up down, bass down, up down. When bass down, up down, unashika C, C na unapiga bass na string number 1, string number 5 and string number 1. Then unacheza from string number 4 ukifika kwa D, sene wana sasa sone. Then ucho kogera karaga kwa uguo ukiambata on your pin kyo kogera string number 1 kogera pin kya uguo sasa kwa uguo wathaka the same way. Bass down, up down. Uguo hiyo ndio progression. Alafu leo watu koina hadi atiriri. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona. Sene wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona tokinyete twĩrerete na thĩna wale wa maitũ unarudia mara mbili wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra mara mbili tokinyete twĩrerete na thĩna matwathitũkania unarudia mara mbili na ikombe ũguo ciana ciamenyire kũmatha kũrĩa na konyua twatũrio nĩ ngoyo ya igwe ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana unarudi kwa D ya kũigana sasa unaanza kucheza na kuririkana bado unalika progression hiyo down bass down up down bass down up down sorry hiyo ndio progression tu ugedi sana bass ya string number 5 ataka bass ya string number 5 string number 1 G na bass ya C string number 1 sorry ora arewa maituti tingera wa mona tokinyete twirerete na thina matwathitũkania ya kũrĩa na iko
na siamene koma kulena konyo twatolio na gaiwe ina roko inene kakoyana tukayo. Fanya practice, subscribe, and comment, share na wazee bana.